Ngatho nĩ gũcoka Seneta Karen Nyamu nĩ akorwo akĩaria thutha wa andũ gũkorwo makĩmũcogotha mũno makĩmũria ndeto ici marona kana nĩ ciama, na niho akorwo akiuga atĩ kuma na mũhecimiwa kũmũhũrĩire thimũ akĩmũria kana nĩma nĩ araga mbeca cia kũrĩha nyũmba, na akĩmũria kũrĩa atwaraga mbeca ciake. Karen akiuga thutha wa ndagĩka nini nĩ agũkorwo agĩtarĩria ma ya kĩrĩa kĩratũma age mbeca. Au kabere agũkoretwo akĩregana na ndeto ici akiuga nĩ cia maheni. Mĩario Karen acokire gũka kũgarũra akĩaria makĩria thutha wa andũ gũkorwo makĩmũcogotha. Igoti kuona nĩ rĩgũkoretwo rĩkĩruta order ya thigari itũmwo mũciĩ gwake nĩguo iteithĩrĩrie auctioneers makĩendia indo ici nĩguo mahote gũcompensate mbeca ici mirioni 1.2 iratuĩka nĩcio rent arrears ya Karen Nyamu. Karen Nyamu akĩgeria kwĩruta thoni-inĩ nĩ ũndũ wa ndeto ici igũtamba mũno gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Acokeirie mũrũmĩrĩri wake ũmwe kĩũria ũrĩa kũgeragia kũmũcogotha nĩ ũndũ wa ũrĩa ndeto icio irakana mwaki gũkũ social media. Lydia Gitau akwĩrĩte Karen Nyamu, tafuta wa education tukufanyie mchango ulipe nyumba. Na Karen agĩkorwo agĩtheka mũno agĩcokeria Gitau akĩmwĩra nisikie mtu akilipa hiyo pesa tutakosana vibaya, akĩra andũ atĩ mkichanga mnipe hiyo niko na kazi yake. Andũ nĩ magũgĩkoretwo makĩrutĩra na paybill makiuga atĩ nĩ makwanjĩrĩria mũcango wa gwetha mbeca cia kũrĩhĩra Karen Nyamu nyũmba, na niho haha Karen onekanire gwĩtĩkĩra thengia wake hau kabere kũrega atĩ ndeto ici nĩ ciama, onekana gwĩtĩkĩra nĩma nĩ araingatwo nyũmba yake nĩ ũndũ wa rent arrears. No agĩkorwo akĩra arĩa marerutĩra na paybill atĩ nĩguo macange arĩhe nyũmba matigakorwo magĩka ũguo, na wona meka ũguo mamũhe mbeca icio tondũ